for the family. Mwihoko wa gavana wa Migori Okoth Obado wa kurekererio na bodi rĩngĩ nĩ ũringire ihiga thutha wa mũcirithania Jesse Lesit gũtĩrĩria itua rĩrĩ nginyagia tarĩki 8 mweri tũrorete. Security is an issue. However, at this stage, I find it difficult to draw a conclusive finding at this stage. Now, the conclusion is that the application cannot be determined before the witness statements and other evidence are availed to all the parties. That is the only way that this court can fully exercise its discretion, applying the factors for consideration in determining whether or not any compelling reason exists to deny bail. So at this stage, I'm disallowing the application. Mwerekera wa resi tugĩũka thutha wa ũmwe wa ateithĩrĩria a Obado nĩwe Caspar Obiero ũrĩa ũkoretwo moko-inĩ ma borithi kwa ihinda rĩa thikũ 14 onake agĩcokio rũmande na cira wake gũturanĩrwo na ũrĩa wa Obado. To look for the other suspects. So, I cannot make it simple. How many people do you have so far? We have 3. These are the 3 people we have, and that's what I've said, my lady. But investigations are going on. Of course, there are 3 other suspects out there, and the police are following them. Ihoya rĩa mwena wa thitango makĩenda cira wa arĩa mathitangĩtwo hamwe na Obado rĩgĩkinyanĩra na rĩwaya erĩ magatuĩrwo tarĩki 8. Caspar Obiero agĩthitangĩrwo kũheana ngari ĩrĩa yahũthĩkire gũtwara Sharon nginyagia mũtitũ wa Kodera harĩa oragĩirwo na ĩrĩa yandĩkithĩtio na rĩĩtwa rĩa mũtumia wa Obiero. Obado rĩu akĩng'etherwo nĩ thitango cia kũũraga Sharon na mwana wake wa mĩeri 7. Ngĩribotera Kameme TV, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.